Ndi mucene kwerago maita maingi atiriri kuringanaga na ringi company iria wi nayo nigetha mundu ahote gukujanjia amenye kana we wi mundu mwaria kana hihi wi mundu mukiri kuri mundu gukoraga handu wihorereirie uguo gakwiraga haiya mundu ndangiuga niwe kai waragia kana kai utaragia kana hihi ndu akiaria muno na ndikugaga niwe ndaigua gukiaria onu na haha ri ndikumenyaga niwe haiya kaugo niwe maita maingi koraga ni tondu ariri ni tondu wa company iria wi nayo tondu ndungigituika ati we utwikaga wi comfortable na company othe andu aria kana mundu ati mwacemania nake o haria wekora ugatwika ati riu nowe uri iguikaga hau na niho tondu kuri andu makoragwo mari uguo ugoka ugakora ati he mundu utakiraga athi akora handu na andu maikarite uguo tuikarite uguo mundu na niringi he kaundu tukwaragiria mundu akiuma na gwaingira oka tukora haha nawe twina mundu gwitwo Stacy ringi he kaundu tukwaragia haha ka uria hihi so horo wa maundu ma wira mundu umana naku uguo oka tukora tuikarite ri oka kambiririe we kwanja muthenya uria we ni wandigire we ona ndire kwiraga wandigire andu akereirwo muno andu haririkana mundu ena mohore de tondu ena kaundu turara we tiga ni ngui unatigana ya na hingo yo menye ringi ni kaundu mukwaragia mundu aumoro tu nako kwenjaga bata kaundu ka bata mukwaragiriria na mundu kana ringi we ni akui na hihi ona ni mukire itheru nake no andu aria wina maundu maria muraria ri ndaramamenya ringi ona no mukorwo nginya ni aciari aku mwi nao he kaundu muguciraga kana ringi ona ni kahinti aigua wa gweta kiugo kaingira nakio agoka kaigua mukiariririo ringi ni oka ona ni agikara hau ni agikora mukiaria agikara ringi okorwo ni ta gukumi thiini wa social places oka ikara methe ingi next aigua ukiaria horo wa ringi maundu ma transport akitianga rori ya ng'anianga anira nyito ni handu hau akoe horu muno agokira riu agoka methe-ini borithi hau ri gukihinda akwirite we ndakorira rori yakwa akiri hau iranyite nuona hau o hau no rori yakwa iranyiteirwo na andu acio ni maratutwara uru muno matinite wiki kuma manyita nende tukwaragia haha oka wathi umana ku oka waingirira ona nduneterera kwamba kumenya niki turerana kana niki turaririria kana ona aria turaria nao ri nende toire turaria we ukire woka watonya uingirite ndeto-ini ciene kana ndeto-ini iria turaria na watukiria na woka na watu by the way na watu ari ona we riu hawe tokiugo ukoya topic iyo watwarithia atikala kona arata makwiraga moikara ringi mwathi moikara gikara cokare aka mundu kau kamurata gaku ni ndukananjite ringi mwinako kana kagigoka handu nie ndukanareke gaikare metha ndi kamundu kau kari tukutuku nyingi muno nginya karagia ndeto iria cio rikoina gatonya na ni urikorwo kiavoidwo ri andu agukambiririe nginya ndeto nioka ni akora mwina ringi akora hau mwina nyina wa ciana wina mutumia waku hau agoka akambiriria ndeto cia 1920 agatuhuka mani ndio kana wiraga mutumia uyu waku nwiraga nyina njiri mwaka wa no harikira mwaka wa nyina njiri ndumwe nyina njiri ndumwiraga ona ni munyaka niwe wahikiri ndumwe hiki kiria waturaga akegi waturaga nakio lakini ndekegi akorokiria nditiguo tigani kio kahikia nginya mutumia agakira ringi mutumia ni munyina njiri ni mwihorereri ndaragia we nawe nuoka wambiriria kundehera ndeto cia 1920 kuria twacemanagia ni kuria twaikaraga hingo turi anake nicio wambiriria riu guka kurehe metha-ini nginya hindi mwana meri arikitie nginya high school mwana wa mbere arikirie nginya high school uria mwageire no riu nuoka wambiriria kurehe uhoro wa kundu kuria tumwacemanagia ndeto itari na njira ngi ngianyitithirio ni aciari weke Nginya arenda gukugeithia arenda gukugutha tondu ati ndu wa ndia kurikire ga story kega muno oja akoni aguteithirie ndia kuna matika tiganenie mawe uyu nuona uyu ndimwiraga anyo no uguo nie kire giothe ingienda ona ingetia haha njuge gwenda kuria nyama kilo 5 uyu ni akuria muria haria ndimurutite muria haria ndimurutite murika akauti ndangiohiro miaka 10
sawa no wakindeithirie ni sawa wandeithirie ihinda riu na wakindeithia na ningirutanĩria yes andu acio reke ngore o mwathi handu o haria mwacemania ri haria andu mehomoko bari oru muno endaga guka gutua riu nginya arata aku ugoka ni akinya haria muikarite ni okaniambiriria riu kurehe ndeto inyu mugucemanitie ringi mwarie ringi uria mucemanagia muri kiama kana haria uguo ona ringi no a social place no gukena mukire gukena mukiarangagia mwikachaga app na arata aku no ure tondu ni muyaine miaka 20 mithiru ri okara rito cia miaka oka kindu kia mbere uyu DJ Jaya uyu kina DJ Jaya ngimuiguaga uyu ti wakamemio weta bauhe namba yaku Jaya ndiwe ndikwaragiria nikunda haria TV ni na no ngikwiraga ungeithie ni onete katara ndera kumwitia namba yaku ni matutanga muno especially mundu ucio ri waguka kuingirira ringi ngano ni wakora andu maikarite handu woka wambiririe kuheana ndeto itaratwaranagia topic ona ndunamba kumenya andu aya nia ndunamba kumenya andu aya mararia ndeto iriku ona ukiamba ukioya kahinda kanini ukimenya atiri niki guthiana ona kwiragwo etiquette njega kana gitio kiria gikorwo gikiega ri tari ngioka ndimukore handu muikarite thi ni tuwe mwina Stacy mwina mundu ta Gitoero muikarite handu mukiaria undu uria mwega ni atiriri ndako ni tondu ndaikira ni twacemania maithori njuke ndimugeithie nie na de excuse nie njikareku okorwo ngukaga oro kundu ku njikare haria kando tondu tutikurikanire ni turicemania weterere witu ukirwa atiriri kai wathie kana akone mundu he mundu mugucemanagia nake aca ndukiikare haha ndona ta kari kaundu muracira hatiri kaundu turacira no guka chap kidogo karibu kana ukiikaririe kana ukiikarie tathi wira muthuri uria okay ikare haha no ukoraga mundu ukaga kwanza tondu riu ndoka na we ndiramenya metha irio ndirenda kwira uria mukuriganitie nake ha ndimwire alongithia giti ati tondu mundu twaikara nona Kariobangi tuhurite tuhacurite na mundu uyu twaturaga Kariobangi na mundu uyu gutire handu tutainge rangi wa iratu Kariobangi guthondeka rangi wa iratu gutire handu tutai koja dawa cia riu mundu urera oguo ri urera okambiriria kwira muthoni akana okambiriria kwira Stacy uria twendetie rangi wa iratu nake Kariobangi na hindi yo ruo unyu mayikumenya ri makwiru na hari uri status makwiru status ni no ni anenda kwamba gutigirira atire ni amba gucoka aguikurukia thi wabatire ri muthuri riu kuria akore kuria andu aya uyu tigana nake guti undu hala undu muyikumatarire muyi miaka utatagaga muno asante sana mundu witwo DJ Giant 254 ni na nijitagwo kata tukihomuka muthenya mwega muthenya wa gatatu wa mweri uyu wa November 2025